Tumekuwa na mashinda mingi sana sababu ya mvua kuingia kwa nyumba mahali tunalala. Vitu zimeharibika na mvua. Saa ingine hii mvua ikinyesha hata kwa kitanda unakuta umelala kwa maji. Nĩ mĩario ya imwe cia bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ kuma Gĩthogoro magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Aingĩ ao maugĩte nyingĩ cia indo cia warĩ hamwe na maratathi ma bata, mabuku na uniformu cia ciana hamwe na indo ingĩ cia mũthingi nĩ cithũkangĩtio nĩ maĩ. Tuko na shida kubwa, serikali tusaidie na hata vitabu. Hawa mama wako na watoto wako kwa shule naye wanahangaika. Maviatu ilienda, vitabu ya shule ikaharibika. Tukienda Seleta ni kupembeleza mwalimu na wengine wanafukuzwa kila siku. Mtoto anaenda bila kitabu bila bagi. Wamama wengi hata watu wana vitambulisho silienda na manji. Tafadhali. Richard Wamarwa mũrũgamĩrĩri wa nyũmba kumi itũũra-inĩ rĩrĩ augĩte makĩria ma bamĩrĩ 16,000 nĩcio ihutĩtio na ikoretwo igũmĩirwo nĩ ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Na Kitokoro imepepa watu kama 16,000 wale wenye waka hapa, na hao watu wote wameathiriwa na maji. Special kama kuamkia leo Kitokoro kitongoji ile inaitwa Matopeni, wale watu wako huko wa mama, watoto na wazee wamekesha usiku yote paka leo. Mali yao, marasi yao, chakula yao imeharibika. Kumana na mathĩna maya, supermarket ya Quickmart ũnyitanĩri na kambuni na honge itiganĩte nĩ ihete makĩria ma bamĩrĩ 600 ũteithio wa irio na kuga nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũteithĩrĩria bamĩrĩ ta ici, ta ũrĩa Betty wa Maitha ũmwe wa arũgamĩrĩri aratarĩria. Have to join together at this time. I think this is the time for us to really do our best to help our brothers and sisters who've been affected. I think as a brand, we will do our best. Arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũyũ maugĩte maita maingĩ nĩ marĩa mararagĩra amu gũtirĩ ũteithio makoretwo makiamũkĩra. Hao wenye wametuletea chakula wametusaidia, lakini tunaomba tu watu wa Matopeni, vitu zetu zimeenda na maji, unga imeenda, vikombe zimeenda, hatuna mahali pa kulala. Venye mnaniona hivi, niko na mtoto na wengine hawana hata mahali pa kulala. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.